Akiaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya athondeki indo gũkũ bũrũri-inĩ Flora Mutahi nĩorĩtie atumia gũkorwo marĩ itemi rĩa mbere harĩ kũhĩmbĩria wonjoria nĩ amu ũhoti wa ũruti wa wĩra nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. And the idea was to actually encourage women to come into manufacturing, encourage the ones who are in manufacturing to scale up, encourage skills, and also bring out challenges so that women can know what the challenges are, because in life, once you know what an issue is, you're able to deal with it. Nao anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ makenereire gĩthomo kĩrĩa kĩraheanwo makiuga nĩ kĩmateithĩtie harĩ kwĩgwatĩra nginyagia umithio thutha wa kũgĩa na ũtabarĩri ũrĩ na ũigĩrĩrĩki. The caucus for the web principles will help me as a woman manufacturer to make it easy to drive my agenda, because I would like to see more women in manufacturing. I would like to see more women on the floor, on the production floor, which is mainly men dominated. Currently the report showed that currently we have 21% of women board directors in the listed companies today. If you look broadly, we have 3 female chairpersons out of 65 listed companies to date. Naguo bũrũri wa Kenya nĩ gwetetwo gũkorwo ikinya-inĩ rĩa mbere harĩ gũtigĩrĩra atumia nĩ maiyũkia iturwa cia ũtongoria kambuni-inĩ ndiganu gũkĩringithanio na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.